Thengiũ mũno nĩ kwaga gũthiĩ haraya. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya gũthaitĩra andũ a Solai. Twĩna Dr. Peter Bae, nĩwe MCA wa itũra rĩa Kabathi, na nĩ wakĩigua ũrĩa oiga andũ marathũkũma na arĩa angĩ. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, kana no kũhoteke thirikari ya kaũntĩ ĩnyitĩrĩre ĩrĩhe andũ acio, ĩmateithĩrĩrie? Kamau, thirikari ya kaunti ndĩngĩhota kũmarĩha. Hena ũrĩa thirikari ya kaunti ĩreka, na njokerie gavana ngatho tondũ nĩ aformĩte committee ya ĩtagwo reconstruction, maũndũ megiĩ maĩ, maũndũ megiĩ infrastructure, hamwe na thirikari nene. Nĩ ũnyitanĩro wa thirikari nene through, of course, implementation ya governor. Maũndũ ma maĩ, maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ũcio wothe, mathukuru marĩa mathũkirio na kanitha, he mũbango twĩ naguo wa gũthondeka maũndũ macio mothe. Actually, governor nĩ acetete wabici fulani, he mũndũ specific wa kũdeal na maũndũ ma Solai. No ũhoro wa marĩhi, rĩke twarie ũhoro wa marĩ ũyũ, ũrĩa wĩna responsibility ya marĩhi maya nĩ batĩri. Ona thirikari ya Kenya ta rĩu nĩ ĩrĩgĩte, na nĩ wega njokerie ngatho mũndũ wothe wakuĩrĩirwo nĩ okire ĩkĩmarĩha 50,000. No no ũguo no rĩu ndĩngĩhota hathara ĩyo ĩngĩ yothe rĩ, Matingĩingĩria, matingĩhota. Red Cross matirĩ na mbia. Hena andũ maugaga atĩ mbeca iria president aheire Red Cross 1 billion nĩ cia kũmarĩha. Icio nĩ cia maũndũ mangĩ ma Red Thengio. Cross. Thengio. Muthoni wa Maina kuma mwena wa Solai Nyakinyua, gethia MCA, no mwĩre Ngai amũrathime mũno nĩ gũtetera andũ a Solai. Wega ũyũ waku bwana Mbae ndũkariganĩra, nĩ ũrũgamĩte na andũ acio mũno na ndũkariganĩra. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njoroge kana Mtetezi ekia mũtũgo Kĩrĩnyaga, arauga mũtongoria ũcio nĩ ndamwenda, nĩ reasonable, araria ta athuri 10 agĩtetera andũ ake. Ici nĩ ndeto nditũ na nĩ ndambĩka mahoya igũrũ Ngai amũteithie kũgĩa na gĩikaro gĩa thayũ gĩkũguna andũ othe. Ũyũ etagwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, arĩ harĩa handũ hegwĩtwo Kĩndaruma. Mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, ona ciarutwo rĩ, igakĩrĩo o toguo icio irarĩirwo. Nĩ wega mũno na Pateri ona aruta bilioni rĩ, ũkaigua ningĩ mũticaine ihenya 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 ihenya, mũticaine na hĩndĩ ĩyo na mũndũ ũrauga nĩ ũhoro ũcio nĩ wamũhutia mũno, etagwo Nyenge Mpeketoni no, gĩcũa-inĩ. No Kamau, na nĩ wega reke andũ mamenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ nĩ yũkaga gũkagĩa na ũtongoria wa ma. Kamau, niĩ ndathurirwo nĩ andũ, kwarĩ na andũ aingĩ mũno aya twakĩrĩ nao gĩthurano-inĩ, na niĩ njoyaga ũtongoria ta rĩrĩ ta mwĩto mũnene mũno wa Ngai, tondũ ũrĩa othe ngũkorwo ngĩka na andũ aya ngorwo ngĩciria ũrĩa wĩ hau, ũrĩa warutire ngũkũ 10, ũcio tu nĩguo. Na niĩ ndaugire tũgwĩka na tũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, na reke akenya mamenye nĩ gũkũhotekeka na nĩ possible gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndiĩ nĩkĩ tũmaga andũ mone ũndũ weka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, makamaka nĩguo kwagĩrĩire. Atongoria nĩ atumi cia andũ. Twĩ haha gwĩkora na andũ othe matinda makĩnjũria kĩrĩa kĩu wanjũria, Kamau, ĩ weri nĩkĩ ko ũtarĩ wathi kũrĩa, nĩkĩ ko ũtarĩ muonana na kamwĩra aca nĩ ũru mũno. Niĩ ngorwo ndathire gĩtĩ nĩguo njũke nyanjie gwetha indo, kwĩyethera indo ciakwa. Reke andũ akwa maiganĩre, reke andũ akwa macoke harĩa marĩ. Ũhoro wa mbaeri, niĩ Ngai nĩakanĩria kũrĩa akanĩria mbere. Nĩguo, thengiũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩka na Ngai atũteithie. Thengio mũno. Noguo ndĩrerwo haha, wĩra mwega ũraruta, wĩra mwega ũraruta, Ngai agũteithie. He mũndũ ũrauga, "You've done a good job, but andũ a Thubukia na mũno kũrĩa Sorai marenda kũgweterwo marĩtwa ma andũ arĩa mamũkĩrire mbeca kuma gwa Fateli ciringi milioni 35." Ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, wale ambao walipata pesa milioni 2 ĩmwe, wauga atĩ mbeca cia ciarĩ gĩthukio, mũndũ aneagwo mbeca na gĩthithi, ũkaroke wewe wa 10,000, wa 500,000, wa milioni, andũ acio no mamenyekane? Very good. Tũrerire ũndũ wa mbere tũgeka twanjĩrĩria ĩtũ no maka tũhamwo na ici mbeca ciarutirwo na ici ingĩ. He mũndũ ũrauga niĩ ndaheirwo ici no ciakwa, niĩ ndagĩrĩirwo kũheo 500,000 nĩ ũndũ wa biacara yakwa, no ndaheirwo 50. Ũndũ wa mbere, na niĩ Kamau ndakwĩra ũguo haha, riboti ĩyo no mũhaka yume. Ũndũ wa mbere tũgera batĩri rehe ũndũ ũrĩa wekĩirwo nduma-inĩ ũgwĩkĩrwo. Ũrehwo ũtheri-inĩ. Nĩguo kũmenyeke ũyũ rĩ nĩ oire milioni nĩ agĩrĩire o ũguo tu. Koguo riboti ĩyo nĩ kuma arĩa maumagaririe tũtigũtia tũ nĩ moĩkaine, andũ a Corai, andũ a Nyakinyua nĩ moĩ andũ arĩa maumagaririe mbeca na kĩrĩa moheirwo, no arĩa moire kĩrĩa moire, riboti ĩyo no mũhaka yume open. Na ciagĩrĩirwo kwa Bateri mũciĩ? Rĩu rĩ, ici nĩ ceki maheanire. O nĩ ceki. No no wakĩmenya deal yakĩrĩ handũ yathondeketwo, gwĩtĩka umagaria ceki na mũkiumagaria ceki rĩ kũhana ũna, ũguo nĩguo gwathire rĩu hau wagweta. Na ti andũ a Thubukia? Ti andũ a Thubukia. Magĩrire mbeca gwa Bateri? Aca. Arĩa marĩ ho no gatimu karĩ ho, hatiakĩrĩ gatimu ka roko. Mwarugirwo atĩa atongoria thubukia? Ũgĩtuĩka atongoria mekuma kũndũ kũngĩ ti thubukia mathiĩ gwa Bateri na maneo. Wĩkaga ũguo ĩ, maguta na maĩ, roho wa Ngai na wa ngoma ititwaranaga. Andũ mangĩthiĩ mone ũyũ ena Ngai mũno rĩ, nĩ mamũragĩra magathiĩ ũndũ wa nduma. Nĩ wĩtagwo mwaki wa mabebe na wa ngũ. No wakanaga ũgathira, ũgatiga wa ngũ. Rĩu rĩ, twarĩ ho mũcemanio wega ngĩmera, rekei tũthuthurie list ĩno ndĩkae kũrehe ngahĩha. Makĩhitha makĩhũra kona magĩthiĩ makiuga ona ithuĩ twĩ thirikari na kĩrauni. Ũguo nĩ gũcambithia president, let me tell you. Na ndamenya ngoro ya president, na nĩ wega tuge haha ma. Kuma hĩndĩ ĩrĩa okire mathiko ndikariganĩrwo. Na deputy na cabinet yothe. Ngoro yake nĩ very genuine. Na nĩkĩo Kamau tũrauga atĩrĩ, by the way, nĩ ũndũ wa ngoro ya president ũrĩa arecirĩria ũhoro wa Solai rĩ, na nĩ kĩndũ national na international tragedy rĩ, ithuĩ tũkauga gũtirĩ hĩndĩ hinya wa ngoma ũrĩ wahota hinya wa Ngai. Tũgũka na ũngai witũ na ũrĩa tũreciria nĩ wega, tũrĩkie ũndũ ũcio wothe Kenya ĩkĩonaga. Ũguo nĩguo tũrauga haha. Gũtirĩ hĩndĩ hinya wa ngoma gũtirĩ. Nĩ ũgeragia to kũhota. Nĩ ũkageria, ũgathiĩ mbere, na nĩ ũhiũhaga mbere. Ũndũ cia kĩrĩa nĩ ithiĩ ũguo maũndũ-inĩ maya ma Solai mena hena gĩoko kĩa ngoma kĩũru mũno kĩa caitani tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũthire mũndũ waku ũrakururirio nĩ maĩ kilomita 5 ũgathiĩ kũrĩa mbia ciake rĩ, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ andũ me kũu, hĩndĩ ndarĩ mũcemanio kũu, he atumia marĩrire ithaa igima hĩndĩ ndaragia. After rĩu rũcinĩ rũrũ rũngĩ maheo mbeca icio. Mũndũ ũcio etereire Ngai tu na thirikari ya Kenya ũndũ ũgoka na thutha oke amũteithie. Nĩyo nĩyo niĩ njũĩ ngoro ya president. Ithuĩ tũreka wĩto ũrĩa president ngoro yake rĩ, nĩguo twenda gwĩka macinani. Tũnyitanithie ũndũ ũcio ũthire. Thengio. Harĩ milioni 35 rĩ, Patera aruta na ngoro theru rĩ, 15 no cio wagweta ciathire kũrĩ andũ. Ũguo milioni 20 ikĩrĩ yo. Ĩhĩ, nĩ ciaheanirwo kĩndũ 35. Ũrĩa gwekire rĩ, mita ũrĩa arĩa mahirwo milioni nĩ kĩndũ 11, 15. Acio angĩ ti 50, igana, magana merĩ. Ĩ tondũ arĩa othe makuĩrĩirwo nĩ mahirwo ngiri magana merĩ, igana rĩmwe rĩmwe. No hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, criteria yarĩ ĩrĩkũ? Tondũ mũndũ mũkuĩre rĩ, no ũngĩahirwo milioni, mũndũ wa nyũmba rĩ, akĩheo igana. Nĩguo. Ĩ ndwona rĩu ũguo. Kĩndũ kĩu gĩtiarĩ gĩthugunde wega. Na kĩarĩ na ciũria nyingĩ mũno. Na gĩekirwo ihenya ihenya, nĩgetha mbia igĩrĩ. Ona atĩrĩrĩ nĩ matakĩheire andũ acio. No woka wanengera mũndũ ngiri magana merĩ. Mũndũ egũka akerwo atĩrĩrĩ, nĩ wakuĩrwo nĩ mũndũ waku, hahe ngiri magana merĩ kana igana ĩ. Ũgagĩthomithio kĩbiacara ũrĩa mbeca icio ũgũikia handũ cikũrehagĩre ngiri igĩrĩ o mũthenya. Gũtirĩ ũndũ ũcio wekirwo. Rĩu ũguo nĩ kũhĩngĩca andũ. Tondũ woka wanengera mũndũ mbeca ũthiĩte na ũrĩte. Irongo wa high tech kuma Nyahururu nĩ ndakuona ũranjia ngũgeithĩria mũtongoria Dr. Bae, nĩ araria wega mũno na kĩhoto ũhoro wĩgiĩ Solai. Thiĩ na mbere na gũtetera andũ aku, ndũkanoge na ndũgekĩrwo guoya. Na acio marĩire mbeca icio nĩguo nderwo nĩ wa gĩcũngũ mwa mangĩro. Phyllis Ariel Doret geithia MCA mũno na nĩ wega nĩ aratetera andũ acio a Solai, no Kamau gũtirĩ ũwĩta Ngai tondũ mũthĩni wa Ngai ateithagio nĩ Ngai na Ngai ndatiganĩrie andũ acio a Solai. Mũndũ ũngĩ ũretwo Kabarai wa Ndũngĩri arauga ndũka relax and make sure Matiang'i amekujia hao watu wake wenye walikula pesa ya watu wa Solai. Acio macibu na madio na madithi maume kũu magĩrwo tondũ nĩ corruption ĩyo mekĩte na gũcambithia wabici ya mũnene ya president ĩtiguo. Ũngĩ nake aranjĩra 2022 wĩcirie gĩtĩ kĩngĩ no wamũkenia mũno. Ni Kamau ndĩ MCA wa Kabazi Ward, kuma kũrĩa Arahũka nginya Mũtukanio nginya Kabazi, na rĩu thaa ici niĩ ndĩrarutĩra andũ a Kabazi wĩra. Thaa ici ũcio nĩguo wĩra tũraruta thaa ici. Nĩguo atongoria a gũkũ rĩ, mwĩ kĩndũ kĩmwe mũraria na mũgambo ũmwe kana nĩ we wĩ mwena ũyũ nao mathiaga gwa Bateri ũtukũ? Atongoria arĩkũ? Atongoria a thubukia, hena mũmbunge, hena angĩ ũguo. Ũrĩa niĩ njũĩ. Rĩu we no ũkorwo wĩ ika mwena ũmwe na arĩa angĩ nao ndirauga nĩguo mekaga. Mathiaga gwake rĩngĩ kĩrĩa? Niĩ ũrĩa njũĩ rĩ. Magagĩthukĩrio. Niĩ ũrĩa njũĩ ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, ũrĩ hakwa. Niĩ ndiũĩ kana mũndũ nĩathiaga ũtukũ. Niĩ no mũthenya tũkorwo nao. Ũtukũ ndiũĩ, ndingiugĩra mũndũ kana nĩathiaga, no tũkorwo nao mũthenya, ta ũrĩa ndakwĩra, MP witũ, mũndũ ũgwĩtwo Gacobe, tũkorwo twĩ hamwe na governor, twĩ hamwe na senator na women rep, ũndũ ũyũ wa Solai tondũ ona ũtuĩka niĩ nĩ niĩ tondũ andũ nĩ hutĩtio rĩ, ndĩrutaga hau ngĩwakilisha atongoria othe arĩa mathurirwo. Koguo niĩ njũĩ no ũhoro wa ũtukũ, niĩ Kamau ũhoro wa ũtukũ gwakinya nduma, niĩ ndimenyaga ũrĩa kũrĩa mũndũ athiaga. Thengio. He mũndũ wanjĩra nĩguo nĩ ma Kamau, mbeca icio ciarĩhirwo andũ arĩa matahutirio kũrĩa Solai, nĩo marĩhirwo mbeca icio milioni 35, sio wale waliathirika. Ĩndũ ndirecirĩtie ũndũ ta ũyũ no ũkorwo. That is true. That's what happened. Kamau ũguo nĩguo gwathire na mbere. Yani mũndũ agoka kwĩyandĩkithia akaheo mbia na ndahutirio nĩ mũtino. Na ona gwathiaga atĩrĩrĩ, Kaĩ bũrũri angĩkorwo hena andũ ũĩkaine na wĩ haha gatimu-inĩ gaka rĩ, hena andũ ta atano marĩ ho. Mũkaria. Ngwandĩkithie. Na mũndũ akamũkĩra. Ĩĩ. Na ndahutirio nĩ Na kĩrĩa. mbia cikĩamũkĩrwo Ĩkai biũ, bũrũri ũyũ ũhoro ũikaire ũgĩthira na atĩa? mũndũ agĩthiĩ. Ũkona na nduma na kĩndũ na wagũthwo mirioni, no ndũgũkĩruta kĩndũ ũkĩnengera ũrĩa wakwandĩkithirie. Ũguo nĩguo gwathire. Koguo ũguo tu gatimu kau na andũ nĩ mamoĩ, na nĩ ndameraga thĩna ũyũ wothe umĩrire na rĩu thĩna gũthũkia mũno nĩ wega twarie ũhoro wa ma. Arĩa mekire ũguo amwe nĩ atongoria a kũu a thirikari ya provincial administration, nĩo marutire wĩra ũcio wothe. Matongoretio nĩ DO na chifu. That is a fact. Reke twarie ũhoro wa ma. Na ngiuga ũguo reke nyambe ndererie tondũ wa rĩrĩ. Ndũĩ chifu nĩ wa kũu na nĩ mũndũ agĩkorwo e wĩra nginya mĩaka 60. Niĩ ndinathĩra na mũndũ. No reke twarie ma nĩguo rĩrĩ kĩhoto kĩoneke tondũ korwo chifu piũ nĩ endire kũ drive ũndũ ũcio wega. Ma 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 ma. Tũtingĩrĩ haha tũrĩ thaa ici. Kĩrĩro kĩu gĩtingĩrĩ haha. Na reke twarie ma, tũrekanĩre, no twambĩte kwaria ma. Gũtirĩ kũrekanĩra andũ matekwaria ma. Ũcio nĩguo gwathire na mbere. Makanyitanĩra ũguo kũhũma gwĩka iũndũ nyingĩ hau ũguo, na rĩu reke ũhoro nĩ ũkinyĩte mũico, na ithuĩ tũrauga ithuĩ tũtirenda handũ provincial administration ĩrokĩra haha. Ũyũ wĩra ũgũkorwo wĩ wa thiri wa direct na atongoria, na atongoria ao na batĩri onake one rĩu gatagatĩ ke process ĩrĩa ĩngĩ na ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩkia wega. Ũcio nĩguo ũma wa maũndũ ũrĩa kũhana. Ũrona tarĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩkia wega? Ĩno rĩu process ĩno itũ rĩ nĩ gũka wega. Na reke ndagĩka ĩmwe nĩguo rĩu ũratũrorera rĩ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo na andũ aingĩ magatũteithia. Maĩ maya rĩ marĩ harĩa igũrũ marĩ lita 190 million liters, mirioni 190 maĩ harĩa igũrũ magĩikũrũka. Mathire kilomita 15 mena mita 4 igũrũ, maĩ mita 4 nĩkĩo matatigirie kĩndũ na mau ma igũrũ maikũrũkĩte. Nĩguo kũhe idea kĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa arĩmi arĩa affected. Mbembe iria ciathũkirio nĩ ĩka 322. These rĩu ndĩrakwĩra that's a very minimum figures iria agricultural officers marorire. Okorwo nĩ mboco ĩka 300. Hena igwa, hena kahũa, hena kĩ, hena thamaki, hena ngũkũ, hena kĩ. Na icio nicio niĩ ndĩrakinyĩra. Na icio batĩri ndahutirie. Actually batĩri tu ahutirie andũ 48 na andũ a biacara arĩa marĩhwo andũ aigana ũna. Rĩu aya nĩo tũrarĩrĩra ithuĩ. Na tũrauga atĩrĩ andũ a Ngai. Na reke twĩtĩkanĩrie haha Kamau. Wanyora haha ũguo. Ithuĩ andũ aya mangĩcotwo marĩkie. Reke mũndũ athiĩ acotini maica make. Tũhinge chapter, twĩte mahoya, tũgeithanie. Andũ othe mageithanie hau na mahagiane. Ũhoro ũcio wothe ũthire. Ndaremwo gũkũria kĩũria kĩngĩ. Asante. Uga ũhoro. Nĩ wega mũno. Njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, na niĩ mahoya makwa no maya atĩ twĩna mwĩhoko na president witũ na thirikari nene, na twĩna mwĩhoko ũrĩa wothe tũrenda gwĩka tũreka tũkĩmenyaga ũũ nĩguo kĩhonia kĩa maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere. Njokeria andũ a kũrĩa Kabazi ngatho nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa maheire, na ndĩmere andũ aitũ niĩ twacemania hĩndĩ ĩrĩa mathurire nĩ twathiũrũrũkire Kabazi ward yothe tũgĩthondeka mũbango wa mĩaka 5 ĩretwo Kabazi Transformation Framework. Ithuĩ niĩ Kamau njũkaga ngĩmenyaga ũrĩa twarĩkanĩire ta mĩaka 5, tũkĩandĩka gabuku twĩnako kau nĩko tũbuataga. Tũkĩ-identify maũndũ 5, ũndũ wa maĩ, infrastructure, maũndũ ma afya, maũndũ ma gĩthomo na maũndũ ma agriculture. Ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ mũcemanio mũnene mũno wa arĩmi othe a macani Subukia constituency, tũgũkorwo harĩa Kabazi kanitha-inĩ wa Anglican thaa 4:30, na minister witũ very hard working wa agriculture etagwo Dr. Immaculate nĩ aroka hau nĩguo twarĩrie ũhoro wa wendia wa macani na maũndũ mangĩ mathiĩ na mbere. Koguo nĩ wega mũno na tũgũthiĩ na mbere hamwe. Thank you. Thank you. Thank you. Ngai agũtongorie. Asante sana. Etagwo Dr. Peter Bae, MCA wa Kabathi. Isaya Ndung'u ũkotũinĩre ngoro icokwo nĩ thayũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe.